Njorua ya nyĩmbo cia Mũgithi Waithaka wa Jane na mwendwa wake Muthoni wa Kĩrumba, ũrĩa nĩ mũmemerekia wa Kameme, nĩmonekanĩte kavindio-inĩ kamwe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, Waithaka agĩthondeka wa Kĩrumba gatambaya ga kĩongo, ahoreire mũno nginya andũ makarigwo kana no wa Kĩrumba ũrĩa waragia kwaria. Andũ amwe maugage wĩtigĩre wendo ũtũmaga nginya njege ikomie mĩguĩ. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte gũkũ comment section, ta Sidal the designer augĩte umemfanyia baby T nini kwani analia. Nake Zipi Kamau nĩacangĩre akauga huyu ni mama akiwalai baby T natafuta job hata kama ni ya hao. Nake Mbogo nĩacangĩre akauga ni kweli hata Simba hutiwa mimba. Harry Muturi nake nĩacangĩre akauga she always look beautiful until she becomes yours. Then you realize it was an illusion. Nake Purity nĩaugĩte sasa akinatafuta job hata kama ni ya nyumba please. Queen Natriza nake nĩaugĩte tulipokea pesa yako uliyopeana kwa Kaluma Boy Baby Top. Be blessed. Yani huyu ni Muthoni Baby Top. Ametulia hivi we ogopa mapenzi. Nake Last Born nĩarĩkĩrĩirie akauga na kweli ona njege nĩikomagia mĩguĩ.